Asante sana. Asante mheshimiwa. Thank you mono. Enoto ikalebe. Thank you mono, tukae chini. Thank you mono familia ya Kenyajui, familia ya Buru, familia ya Mwaura. Atogore itu wa kanitha, bishop witu le watuhujiria na mabishofu maria mangi muri hau atungatiri yothe. Atogore itu a matura, thank you mono mheshimiwa Muratha, mheshimiwa witu wa guku itura riri Muthure MCA. Thank you mono wana Nyutu na MC aria angi turi na guku mugucerete na atongoria aria angi kuringana na iti cianyu ciothe. Tushukuru sana rafiki wetu bwana DCC na kiongozi wetu upande wa administration na watu wako wote ma chiefs, bwana OCS na watu wote ambao wamekuja hapa ndio tushirikiane siku ya leo. Na inyuĩ ikari ya gũkũ gwitũ rari harĩa yarũma harĩa tumĩte ithuothe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie itambũrũkie guoko gwaku ũguo tũgeithanie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ciothe ithatũ. Nĩ njũĩ nĩ twahunjĩrio na nĩ thengio mũno bishop witũ nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩu kĩega, no atũhunjĩria na njĩra njega, na njĩra ũtekũhithĩrĩra ũndũ oro ũmwe, na mũndũ wĩ matũ nĩ aiguĩra. Rĩu nĩ inyuĩ bamĩrĩ itũ mwamũkĩre ndũmĩrĩri yakwa binafsi na bamĩrĩ yakwa ya macakaya. Nĩ njũĩ rũkoretwo rwĩ rũgendo rũraihu o ũrĩa kwagwetwo haha kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wonekanire. Nĩ tuokire twĩ hamwe na tũkĩgeria ũrĩa wothe tũngĩhota gwĩka, na aingĩ anyu nĩ twacemanirie nao hau tũgĩcaria mĩĩrĩ rũcinĩ, na angĩ anyu nĩ tũkoretwo twĩ nao na makarĩra twĩ hamwe. Na ũrĩa twerwo na twahunjĩrio haha, Ngai nĩ kũmũhura na amũhurũkie ngoro cianyu na mũcokerie thayũ. Koguo mwamũkĩre ndũmĩrĩri yakwa na ya thirikari ya county na arĩa othe tũrutaga wĩra nao, andũ a county assembly. Na nĩ tondũ wa mahinda, andũ aitũ arari mwĩtĩkĩre ngũhĩhie mĩario tondũ mahinda nĩ mathiu, na nĩ wega tũcoke tũhe makanitha mweke mathiĩ mahurũkie mĩĩrĩ ĩno o njĩra ĩrĩa oro kanitha gũthiĩ kũhurũkia. Koguo ngũgweta maũndũ manini. Atongoria arĩa maima hau kabere nĩ maheana ũhoro na nĩ ũhoro mwega, tondũ ithuothe tũthurĩtwo nĩgetha tũgakĩaria. Marĩa ingĩgweta manini, ngĩheanaga ndũmĩrĩri ndega yakwa ya macakaya, nĩ marĩa magwetwo megiĩ wa mbere ciana ici cihurũkĩte haha. Nĩ ciana nini, ndarorwo na ũrĩa ũrerwo nĩ mũkũrũ, hatirĩ mũndũ mũkũrũ haha, othe nĩ anake anini. Na anake ayo othe ona gũtuĩka nĩ twerwo ũrĩa kũhiana mũciĩ ũmwe, na nĩ thengio mũno Nũngari nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo waria kũringana na bamĩrĩ ĩyo watwĩra ũrĩa ĩhuana. Andũ ayo othe ũrĩa twĩrirwo, ndigwĩciria he mwanake ũraimĩra haha agathiĩ Kĩmende agatinda kũu agĩcugurika atarĩ na muoroto atĩ kĩrĩa arĩtigia mũhuko arĩthiĩ gũteithia ũndũ mũciĩ. Na koguo harĩ ihoya rĩu twahoywo ũrĩa tũngĩteithania na bamĩrĩ ici, nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ bamĩrĩ nĩgetha harĩa tũkinyĩtie tũgũcokeria Ngai ngatho, na tũtingiuga he ũndũ twĩkĩte mũnene, tondũ ũrĩa tũngĩrendire mũnene gũkĩra ũguo nĩ anake aya makorwo me muoyo, kana tigwo andũ aitũ, tondũ hatirĩ mbeca tũngĩruta ona icio ndutĩte cia gũteithia bamĩrĩ ici cigana mĩoyo ya anake aya na kĩeha kĩrĩa bamĩrĩ yao mathiĩte maiguĩte ihinda rĩrĩ. Koguo mũrata wakwa wa Muratha, mbeca ici ũraigua na ciĩkwo andũ aitũ, mbeca ici nĩ mũĩ hatirĩ handũ gavana athiĩte akagĩra mbeca akaheo. Mbeca ici nĩ iria itũraga cia mũingĩ wa Kiambu,
nikugeria ngerete gucicokaniriria no muigo wa Muratha akiuga ati ndina mbeca nyingi no ine ikĩingĩha tondu mundu ndaregaga kirathimo kana tigwo andu itu thiĩte ngĩcicokanagĩrĩria maundu maria mothe maratũraga guku kaunti ino ni mothiĩte maria makwananga na guitanga na kuiya mbeca cia muingi ni mothiĩte ngĩreganaga namo na ngahinga mĩanya na mahoro maingĩ maria maratumĩte kaunti ino ĩtũre maundu mategwĩkĩka. Mabarabara maya maigua tũraria ũhoro wamo ma tũrahe ũhoro ni mwecimu wa Nyũtũ ti mabarabara ma gavana wa Matangi athurwo kana Nyũtũ athurwo. Mau mabarabara matũire gũkũ mangĩathondekirwo mĩaka ya tene ona Njũgũna wa Kĩvuria ngĩrũgama haha kwaria ũyũ thikagĩrĩria akĩaria narĩ MP wa Rari hĩndĩ ya Moi ũyũ na arũgama matũire mathondekaga barabara kana tigwo andũ aitũ. Gavana ũrĩa wokire wa mbere okire o barabara wa kerĩ na wa gatatũ niĩ gavana wa kana utiganu hihi ũrĩa ingiuga wĩho na nĩkĩo ndĩrahoya Ngai nake atũnyitĩrĩre nĩgetha wĩra ũyũ witũ wagĩrĩre na ũrĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na andũ aitũ mone ũrĩa mangĩenda kuona. Nĩ ciugo icio wa Muratha araiga atĩ rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrũgama oige gavana na kaunti ĩna mbeca tũtiaragia kwaga na tutinaga kwaga na tutigocaga kwaga riu kana tigwo andu aitu nacio niguo wira ndiraruta koguo maundu maria matwigie ni tuguthondeka nyambe riu ndikirikie kaundu kau ka family turikane na nyu family mutikamake haria twagirirwo ni kunyitanira na inyue ni tukunyitanira na inyue oroguo turambiriirie tureka ni ndaheirwo horo ngirwo kuhiana ngiuga ni tukurugamirira maundu mothe ma family na ma mathiko na turarugamirira mwanake ucio uraguraga ibati rimwe nigetha kire nyina na ndikuheana rugano ruraihu no ni ndirutite kuringana na muturire ondurite ni ndimuhete rugano rwakwa ingiaria munjui ndi mwana wa single mother uyoneire maundu maingi na ndi mwana wa irigithathi wa family ya ciana ithathatu family itari mbia kundu gutari gwathurwo mundu ungi koguo nginyitio haha ni wendo wanyu na tha cia Mwathani. Riu ni ngitwo wa Matangi ndetirwo wa Matangi ni andu aria nduire ndeithagia ndambirie guteithia guku nigetha magie na matangi micii ira itagwo ya thini rito ria wa Matangi riokire ngiambiriria wira ucio thiete mathiko ma mutumia umwe waria meharirie kwambiriria mutaratara wa kugia matangi matũra-ini na muthenya wake wa mathiko hindi ndathire kuo tondu mari atumia agitati mahothaga mundu ciringi 5 kana wa 10 o ire ciigana nigetha gwaku gugakwo itangi. Mutumia ucio tukimuthika athikirwo haria mbirira yake yenjetwo hari hwirubaro ithatu cia muthanga na mahiga ta 20 na kagoto kanini gatangikira hwirubaro igiri akirwo uyu twahurukia muthanga uyu na tumahiga tu na kagoto ni mucango wake uria ararutite nigetha gwake gukagia itangi muthenya umwe aretereire ikaigana nigetha twambie kumwakira itangi. Hau niho ndambiriirie wira ngiuga gutire mundu ungi family mutumia kana muthuri gugatuika ati no akue ena wendi tocio na kwage itangi ria theru ria kuiga mai. Ngiambiriria wira ucio ngiuruta ukigacira ngitwo wa Matangi. Mwanake ucio urendaga gwaka nyumba urari na wendo munene na uraguraga ibati nigetha muthenya umwe aciari ake magaikara makimenya ni maciarire mwana mwega wa kahii ta wa Matangi. Nyumba iyo arendaga gwaka ni ngumiaka. Na family ici ingi ciothe cieri tugucoka tuke mucii nigetha turore o mabataro maria tukuhota guteithia family icio nigetha anake aya marehangagio ro muthenya nigetha kwagirire tumenye ora tukumunyitĩrĩra. Koguo tutikumurekereria murata wa Muratha nawe wibange tondu no iga tugwite no twage gugwita hindi iyo tondu uhoro uyu ni uronekana
ni wa maitho koguo hindi ria tugatua guthie we ona tutanathio no wambe ukinye mbere itu na gutirendeka na mbeca nyingi kurendeka na wendo muingi woka na ciaku 200 ni igakorwo cikinyitirira handu na citu iria tukahota kurehe nie na ni ngutwara ciakwa nigetha tumunyitirire njoke njuge andu itu he maundu tutangiaga kuga ni tondu ndi haha tuoka haha twari na DCC twari na county commissioner na borithi othe twari na haha nginya OCS witu na atongoria aria angi na anake aguku ona tukiaragia maundu ma mwaki miakio ya barabara no nginyagia tulikanire na contractor kinyoyo raka barabara no ndiroigirerwo na tukimaliza hii bwana DCC lazima tutaenda mpaka hapo na tuseme kwa vile mwakire ule maraka barabara hiyo sio jinsi ya kujenga barabara jameni todo tutigieterera rege hii mvua haijasimama sio kusema imesimama inaweza kuwa inaendelea hata kesho na kesho kutwa hata saizi inaendelea na barabara ule iraregwo ikarengagwo barabara igatigwo rugamitio uguo tamuti koira hiyo mchanga lazima iteremuke na koguo turenda kuga mwakire wa barabara hata hii vile tumekutana nao hapo mimi nimepita hapo saizi na ndio makora magiaka makihururukia tiri mwakire wa barabara no ginyagia macenjie magiaka kundu ta guku huyu jamaa amekuwa hapa huyu geologist ameongea hapa akasema jinsi ya mchanga yetu vile ilivyo Orosio wena geologist wagirire gukorwo wena mwaki wa barabara mbere ya geologist nigetha matu wakurenga barabara ikarengwo na njira iria ati turamenya koira ndigucoka ituike ati ni kwagia na matuika nitwanyita na andu itwa gukurari ya pili wa keri na ithui mwitikire gwathika najua OCS alisema hayo bwana DCC najua angesema kama angepata nafasi ya kuongea twetikire gwathika muthenya ucio twari haha twathiururuka riu twambiriria gucaria nake twaheana matinga twacokire tugithiururuka tukigera njira ino yothe tugithie tukiroraga uria kuhiana twathie twakora kundu kuru muno ni twakire haha handu hetagwo Gitemburi twe hau urakora mwatuka ungitonya mundu na ndungiona nginya kuria kinyite ndungiona kuria thi angigwo hau thiini uthiururukite kuguothe na twera atumia mari hau na ni arata kwa ngikome guku eherai itura riri haha mutingikorwo muri haha to tutiramenya he kuhiana magigate twike barua ni kurima turarima nigetha turihwo hwaini twathie tugicoka tukirenganira na sijui kama bwana DCC imefanyika tugicoka tugithiururuka matura mau mothe na tugioka nginya Gitandu na tukirehe irio tukiheana irio tukiheana mattress na tukira andu mahame watu wahame kuria kuru kuronekana kungigia na matuika atumia na were ndakorire hau muciini ngimera ni mukuhama makiuga ati ithuĩ tweterire Jesu Bishop wetu hiyo lazima nyinyi mimi sio mhubiri no inyuĩ ucio ni wira wanyu ni mukuhunjia na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu nigetha riu mwire andu aya itu kana turetagirira Jesu nginya tukionaga giki ni gikuo kingiuka kana ni wagĩrĩire ni kwigitira na uthi haria hagĩrĩire ukikuja kufunga kwa maombi Bishop ambia watu wetu ati ona Jesu ona akiendaga gwetererwo handu hega kana ti gwa andu itu ndungigithia gweterera Jesu rami gatagati ati uge no Jesu wetereire na ngari ni iroka kana ti gwa andu itu kwa hivyo nataka tutii sheria ndikwenda kwaria maundu maingi ne kwenda kuhuthia miario thangiu muno mheshimiwa Warari Kirenga alisema hii mambo yetu ya barabara mpaka pande hiyo Warari Kirenga na ndimwire horo hapa na by the way mheshimiwa wapi Kenyanju asante ni afundithirie kaundu ungenda kuruma mundu ungenda kuruma mundu ambe mwire tu maundu twega no ndegukinumaga no
Na coke wongerere kiugo kĩngĩ hau gatagatĩ nĩkiuge igire atĩ no ti gwĩta ndĩreta gavana ng'ombe atĩ no ona niĩ ndathiĩ handũ nĩguo nĩndĩrĩraga mũndũ kau nĩnjiguire nĩ kega ngaiga koiga nĩ tũrĩ gũkamaga ta ng'ombe no ndũrĩ ng'ombe. Lakini ngwendaga kũmwĩra andũ itwara rĩ ũhoro wa barabara nĩ njũĩ kwĩna thĩna wa barabara rari na nĩ tũthiũrũrũkĩte rari, na sasa ndĩmwĩre na ũma mwaka ũyũ tũkĩnina mwaka ũyũ na ũyũ ũngĩ nĩ mũkuona ũtiganu, na ithuĩ tũtiraria mĩario ya maheni. Aheshimiwa aya othe nĩ mekũmwĩra ndathondekire mũtaratara mwega mwerũ ũtarathondekagwo nĩ thirikari iria ingĩ, tondũ ithuĩ ndĩraigire gũtirĩ tũtikwenda ndikwenda mũndũ eyende na arĩa maracaragia tũkandarathi twa kwĩguna na barabara ici tũraga ithĩnagia andũ ambai mũtige. Ngĩgũra macini cia kũigana na ngĩgũra marori ma kũigana, ngĩcaria kũrĩa rami ĩkuma, ngĩcaria kũrĩa maramu ĩkuma na mahiga mekuma. Tiga nĩ mbura ĩno ĩratũkorereire gatagatĩ hi na hi nĩ tũngĩraiga kaũndũ kangĩ. Rĩrĩa mũrona matinga ma mothe maihũrĩte gũkũ na andũ a Kiambu nĩ mwaiguire hĩndĩ ĩrĩa Deputy President arokĩte gũkũ Kiambu, ũmwe akiuga atĩ twĩna bahati Kiambu tondũ mbura ĩno ndĩnatwara andũ aingĩ ũrĩa ĩrecirĩtio gũtwara andũ Kiambu. Ngĩmwĩra ti bahati twĩnayo, nĩ tondũ ndabangire mũbango immediately gwatuĩka mbura ĩno nĩ ĩgũka na ĩgũkorwo inene gũkĩra ũrĩa yũkaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Tũgĩthiĩ macini iria ciothe twĩnacio tũgĩikia kĩharo, ngĩnyita andũ aya tũkĩanjia kũhingũra kũndũ guothe. Mũtaratara witũ wa barabara wona tondũ nĩ ũkũrũma gũkũ ĩno rari gũtirĩ mũndũ gũcambio rĩngĩ kwĩrwo atĩ rari atĩ nĩ kũndũ gwa kũreganwo nakuo, nĩ kũndũ andũ marekereirio, gũtirĩ barabara. Nyũtũ nĩ twarĩkanĩra nake, twarĩkia mathiko tuona mbura ũrĩa ĩrathiĩ kuma kiumia gĩkĩ tũrorete egũkũ na already nĩ ndĩmũrĩhĩire material cia kwanjia gũthondeka barabara ici nĩgetha rari ona tũkiugaga rari na nĩ wega kwaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo aheshimiwa othe arĩa me haha rari tondũ mũkĩrĩ haha andũ aingĩ, na nĩ njũĩ ndaiga ũguo hihi Mheshimiwa Bethi wa Nyandũmo nake ahota gwĩcokia no na rari ĩthũku ũrĩa ĩrĩ thũku na gũtarĩ barabara hena gotiganu kanuni tondũ nĩ mwena ndĩ mũrari. Barabara mwena ũyũ wa Kĩanda nĩ mũhinyĩrĩrie mũno, kana tiguo andũ aingĩ ngamba kwaria ũhoro wamo. Ona tũrĩ orari ithuothe no mwena ũyũ wa Kĩanda ti mwega, tondũ rĩu onatiganĩka barabara karĩa karahingũrirwo harĩa nĩ president, rĩu tũrona atĩ macini icio ciĩ hau irahutahutia hau, gũkũ gũtirĩ kaũndũ. Kĩanda gĩkĩ nĩ kĩrĩ kilomita ya mĩtiga ĩno ya kĩnja thibitarĩ gũtakĩrĩ. Rĩu koguo ona tũgĩkaga mathabu wenyu Kĩanda gĩkĩ ũregere gũkũ mwena Kĩnyanjui, tondũ gũkũ mũgayanĩte inyuĩ escarpment na mwena ũyũ, nĩgetha twambe tũhakikice ona tũkĩrĩragĩra kũrĩa kũngĩ gũkũ kwanza tũbarabara kũira haha andũ mathangĩinũka, kana tiguo andũ aitũ kũira ngari ici no ciumĩre gũkũ. Leo koguo tũrĩkanĩre kutoka Monday wewe Nyũtũ na Kĩnyanjui, hiyo magari yenye tumepeana, lori zenye tumepeana, hizo tractor zote muanguke hapa kwanza upande hii ya chini, mfanye kama wiki mbili hapa watu waweze kuondoka. Twarĩkia ũguo mũcoke rĩu mũhame mwena ũrĩa kwa Bethi, tumeongea na hao nĩgetha naguo mwena ũcio mũthi mũthondeke. Niĩ ndĩrenda andũ a rari tũkorania na inyuĩ ũrĩa mũraigua tũkĩrwo atĩ rari thĩna wa mbere nĩ barabara, thĩna wa kerĩ barabara, wa gatatũ na wa kana barabara. Nĩ tũkorania mwaka wa 2025 nĩ mũkuona wĩra tũkorwo tũrutĩte, tondũ ithuĩ nĩ twĩharĩire kũruta wĩra. Tũkĩrĩkanĩre tũkĩrĩkia maũndũ marĩa mangĩ mwagweterwo haha, basarĩ ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩheana cia mũndũ ũgwĩtwo Nyũtũ, cia Bethi, cia Kĩnyanjui, cia mũndũ ũgwĩtwo Kĩranga kũrĩa mwena wa Kĩnarĩ. Basarĩ icio citũ ciothe cia ihinda rĩrĩ twĩnacio ready, nĩ tũkũmwĩtĩra basarĩ nĩgetha ndĩmũmenyithie aikari a gũkũ gwitũ rari. Basarĩ itũ ya gavana Kĩmani Wamatangi ndĩroigire tũrĩheanaga basarĩ mwaka ũmwe maita matano. Koguo basarĩ ĩrĩa mũgeterwo kiumia gĩkĩ tũroka yanyu ĩrĩa tũranengeranire mũkũheo mweri wa gatandatũ tũmũhe basarĩ ĩngĩ, mweri wa kanana twĩna basarĩ na December twĩna basarĩ.
na basari ya Kiambu riu gutire basari ya muciari oro no mwe enyihire 5,000 mwana wothe wa kaunti ya Kiambu ari hego 5,000 guthii iguru ndiroigire ciana iria cia Ngoriai mwana wa Ndigwa arehwo tukamuhe scholarship agathoma kuma haria ari akarikia university mwana wa single mother wa single father makarehwo tukamurihira na turaheana basari ya 10,000 hari ciana icio ni mwero haha ni nyuto ciana ni ireaga matumbe thiko ici ciathie nathari hinyuaga ucuru ni ireaga matumbe eno kaunti ni guthondeka turathondeka na tutikwenda gukorererwo ni mbura turikanire andu orari fertilizer yanyu na mbembe ndi nacio ndehe ndirerire Kinyanjui gwambe orehe ubange wego kumwona wa gwaku haria escarpment tutirehete mbembe haha escarpment turehe na mundu gwitwo nawe nyuto tuke haha bawu-ini turehe mbembe na fertilizer kana tigwa andu itu tuciuine ndamurehire ni turarekia hihi ndehe tungi aya tugiuka ni tugoka na tucui na nigetha tucoke tuthie mwena uria wana kuria iguru nigetha tukihingie maundu mau koguo Ngai witu akimwike wega mumenyerere twi hamwe ni ngwenda kwihoya ni tondu nyuma na magongona mangi meri twarikie haha tugithii gukihurukia ohoria tukuhurukia aya ithuĩ mutuohore tunasema tunashukuru na tunasema hata rais wetu Ambu asante ni ndo barabara waratuhingurire haria tunataka watu wafanye halahala tukue na lami ya kwanza hapa kwetu upande hii ya chini ya lari kana tigwa doito asante Mungu awabariki awatende vyema sasa wachungaji wetu nafikiri nyinyi ndio wenye hii orodha sasa kutoka hapa hatutaki kuendelea kutoka hapo ndio tufungue watu wetu asante